Hetũkirio itua gĩikaro-inĩ kĩa hamwe bunge-inĩ ya Senate gĩa gũkorwo akĩingatwo bunge-inĩ ndagathiĩ kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio. Na nĩ areganĩte na itua rĩrĩ akũhetũkĩra video tondũ arĩ nja ya bũrũri, aroiga ndanaheo ihinda rĩa kwĩyaria. Kũrĩ kamĩtĩ ĩkoragwo ĩkĩrũnga ũhoro wĩgiĩ mĩtugo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, aroiga ndĩnamwĩta. Na rĩu nĩ andĩkĩire speaker wa bunge ya bũrũri, Mheshimiwa Moses Wetangula, tondũ nĩwe ũtongoragia kamĩtĩ ya Parliamentary Service Commission kana kamĩtĩ ya ũtungata wa bunge, akiuga nĩ arabatara gũkorwo agĩthikĩrĩrio. Araingatirwo tondũ nĩ augĩte ciugo bunge-inĩ ĩyo, akiuga kũrĩ na senator ũmwe mũndũrũme wendaga gwĩkenia nake no aheo mweke wa gũkorwo agĩtheria ũhoro ũcio, akĩaga atĩ ũira nĩkĩo kĩratũmire maseneta magĩtongorio nĩ wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna mahĩtũkie itua rĩa kũmũingata mĩeri 6. Tũingĩre karatathi-inĩ ga kana ona tũgĩkwĩragĩra nuthu mirioni yaya gũtuĩka yaku kwa Mpesa pay bill number wekĩra 727272, account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro, ũtũme ciringi 100 rũcinĩ rwa mũthĩ, maica nĩ megũcenjia. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩrĩa arutwo marakorirwo magĩthiĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha maheo ngombo ya gĩthomo kũrĩa kwa HELB rĩ, nĩ gwatuĩkire atĩ nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ mũno nĩ makorirwo matekwĩyandĩkithia ihinda rĩrĩa rĩetanĩtwo, gũgĩtuĩka nĩ mongereirwo mweri ũngĩ. No rĩu kũratuĩka thengia wa gũkorwo mongereirwo rĩ, atĩ matineyumĩria ũrĩa maratanyĩtwo, nĩ tondũ makoretwo magĩthiĩ kahora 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 kuma hĩndĩ ĩrĩa itua rĩu rĩa kuongerera thikũ rĩongereirwo September 6 rĩ. Kũragĩtuĩka atĩ o kumĩrĩte arutwo o 23,113 no tu makoretwo magĩikia mahoya ma rũni rũrũ. Nĩ kũratuĩka atĩ hau kabere nĩ kũratuĩkaga maratanyĩte gũkorwo na arutwo aingĩ mũno makĩhoya mahoya maya, no rĩu ithabu rĩa ũtari rĩronania atĩ o matirakorwo makĩhoya mbeca ici. Nĩ kũratuĩka kũringana na secretary, cabinet secretary wa gĩthomo gwĩtwo Ezekiel Machogu, nĩ augire nĩ ongerera thikũ. No rĩu ta thikĩrĩria atĩ rĩrĩa arutwo aya maratuĩkire nĩ marakorwo makĩoya mahoya, hau kabere maraigananagio othe, makerwo we bata nĩ wakinyia grade ya C plus gũthiĩ na igũrũ rĩ, tũkaheo rũni rũiganaine. No rĩu kũratuĩka atĩ marĩthũrimaga, nĩ kũrĩ na criteria irahũthĩrwo iria kũratuĩka atĩ nĩcio iragiria hihi arutwo aya makorwo makĩyumĩria, na ũgatuĩka njĩra ĩyo nĩ ĩritaritũhĩtio. No rĩu icio nĩ itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana. Na thikĩrĩria ingĩ rĩu iria irakũhutia we. Mũrutwo wothe ũgũtuĩka atĩ nĩ erwo athiĩ agathome irathi iria twĩtaga cia tuition, kana remedial na kana Gĩthũngũ. Remedial na Gĩthũngũ, nĩ watho arauna angĩkorwo mwarimũ mũnene nĩ egwĩtĩkĩria gũtuĩka atĩ arutwo aitũ nĩ marerwo macoke irathi cia kĩũndũ gũteithĩrĩrio atĩ nĩgetha mahote kũhĩtũka igeranio. Kũringana na mwandĩki mũkaru ũgwĩtwo Belio Kipsang rĩ, aratarĩria akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mathaa marĩa tũkoragwo tũheanĩte ona syllabus itũ, mwarimũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahotete gũthomithia mwana na nĩ akahota gũthoma na ahĩtũke kĩgeranio. Tondũ mareka KCPE, KPSEA, nĩ megwĩka KCSE, matikae gũkorwo magĩcerithĩrio kana gũkĩragio tene makĩria. Na niĩ ngaigua ta ngũhunjia. Niĩ no ngwĩre ũhoro wa thukuru ũngĩ, no ndikũgweta. Ciana ciĩkaga kĩgeranio o Friday na ciambagia thaa 10 cia rĩũthi. Haya, tũthiĩ.